training tondu kuma mu makiganyo ni ukoraga matiri ya training ringi koguo ni sympathize na thigari citu muno tondu ni menyaga maundu mara mageragira yes taru ni uraiguire kuri marauga matire mari ho nginya mbeca iria marugamirire igeranio na riu to icio kuri matari mari ho nginya mbeca iria marugamirire githurano riu cokete ugatungana na mundu ucio ri na arugamirire githurano ndarihirwo na ti mbeca itaumire acha budget iyo na mbeca ni ciaumire ni kuri itakinyire ku wacho wakora mundu ucio na ku North East athire North East ni mwaka wa gatandatu kana wa mugwanja na ku no he muthigari ungituire Nairobi o miaka iyo itandatu miaka mugwanja ndugakio na balance hau ya kuiga mundu uyu hardship area na kio ungi urban area ukona matirati tondu mwe na a lot of double standards koguo haria tureheria double standards in our treatment ya our officers no nao marianjia kuona atiriri ni mara appreciate na maje gucenjia migendere yao maje gucenjia mitugo yao na wala tura promote to promote ado on merit nigetha matuika leaders a national police service makome leaders maramenya uria mareka na leaders mararora wira urutiri wira wa thigari ici nini kumakira tondu kira twina ko problem ria twina on leadership ona ngora maundu mari turaria ma Albert korodi ya iji darari involved ona mathire matingikinyete haria mari acha njoke njuge ona undu uyu wa Albert wagirwo ni kuhingura andu maitho tondu ona andu ni magirwo ni kumenya ihoto ciao ni kwiragwo ignorant of the law is not a defense kuga ati tondu nduramenyaga watho uyu hana ugu ri ndungitetera na kuo na we agikorwo undu uyu wanyitwo uria wagirirwo ni ku process uri ndure nyitagwo ugeko maundu wendo na menya maundu mau weko matiragirirwo ni gwiko watu ri igotini ona hand hori ici undu ucio urathikuki ugakira riu igotini ti kumenya ati hihi uraikarire more than 24 hours igotini ti kumenya ona wi muhure piu igotini ti kumenya ona statement irio sainite ni cia maheni na ni cia gusainithio kia hinya tondu ndunauga na mawakili matikire maingi na mawakili maticiraga tu acha ringi nduri na mbeca cia kuiga wakili na legal representation tugokorirwo committed kindu ta manda hindi yo nirio heagwo wakili pro bono kana robbery with violence no maundu ma mangi ni mothe ni witetere koguo ungikorwo wi kaundu ati wanyitwo wagirirwo ino niyo mitaratara ria yagirwo ni guthi na mbere ati wanyitwo gutiri hoto ciaku ciehera tiga kiu kia freedom na gitegirwo ni kwehera kahinda kanene na ndohirwo ni kuhingirwo kwanza uhoro wa kuhingirwo ni muri makiri tondu eko ihĩtia rĩrĩa wĩkĩte nĩ ihĩtia ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũkũhũrwo fine kana wohwo kahinda gatakĩrĩte mĩeri 6 ndwagĩrĩirwo nĩ kũhingĩrwo OCS agĩrĩirwo nĩ akũhe police bail na hau nĩho handũ hangĩ twagĩrĩirwo nĩ na nĩkĩo ndauga leadership in the police service ĩna bata mũno tondũ OCS nĩ na responsibility OCS nĩ mũndũ uhetwo uigĩrĩrĩku wa gwĩka assessment ya mahĩtia marĩa ma report borithi-inĩ yake amenya atĩrĩrĩ oko nĩ traffic offense hau hatirĩ ũndũ wa gwĩciria nĩ gũ-process mũndũ ũcio heo bondi athiĩ mara moja athiĩ nerwo igoti rĩrĩa ũgathiĩ nĩ rĩna na atige gutinda agitwarwo hau taru nyonaga andu makinyitwo muthigari akaingĩra na mu drive nginya police station. It is very unnecessary. Agino tu no details ciaku o license yaku akwandikire summon wendo wakamenya ro gathike uthi goti ni ari kurugamerio hau tondu noho makuheo andu aria ma abscondire na we okorwo ni traffic offense tonginya uthi goti no ngo wina hinya wa kuriha wakiri ukira wakiri you plead guilty urihe fine iyo no wahuthia maundu no kuri OCS yangi handu ha marore mahitia maya ni mahitia raithi no magwikirie thiini na ringi kire ubataraga no ngiri 10 kana ngiri 5 wa mbeu ni ugathi goti na ha ugicoka gwikio thiini we munyitwo ri nawe ndui ati no wagirwo no ngirio OB ni nigetha umenyeke kuri uri na ndui ona kuga ati tiga nyone kiria mwanya ndikira tondu mwagirwo ni kuona kiria wandikirwo haria OB na OB ni ona aria moi warikia kwandikwo OB ni meciragia horo cio no wathira tondu mona karamu ni kainamio no akariganirwo ningi ukiingira cero ri wandikagwo ni ari registered na register ya cero ona nio more important tondu yo ni heanaga ritwa ria nginya muthigari uria wa kuingiria cero akuingiria thaa cigana na atua gugwita cero nigetha utwarwo interrogation room akaihuria na gutwara interrogation room akaihuria ni mathaa maigana ku interrogate na hiyo ni mandikite ni offense iriku no gacoka koguo all bailable offenses OCS is aito ni marore na makarekia mundu immediately wakeri illegal orders ronima no maugaga ati amri ya mkubwa order from above
is illegal. Hari ule urameheana na hari ule wameamukira na amerutira wira. Gutire mundu ona umwe wagirwo ni kuhe direction to muthigari ora command police station. Ona angĩkorwo nĩ borithi ĩngĩ yahũra thimũ kana yatũma signature electronic signal atĩ thiĩ mũnyite mũndũ mũna, ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo. Agĩrĩirwo nĩ kuga ndĩramũnyita gũtamba mũnjĩre mũndũ ũcio mũranjĩra nyite rĩ etagwo atĩa, ahana atĩa, description yake, ekĩte atĩa, itemi wekĩte rĩ nĩ bailable. Mũrenda ndĩmũrehe kũu nĩkĩ, ndĩmũrute kaũntĩ ya Homa Bay ndĩmũrehe Nairobi, nĩwanyita. Maũndũ mau mothe nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩyũria na erĩtwo nĩ station ĩrĩa aramwĩtia. Acoka rĩu ahingĩrwo ceceni hakuhĩ nawe.